hokire. Can you imagine muthenya wa umuthi? Muthenya wa Women Crush Wednesday. Wajigueratha. Ni single mother. Waje hokera arataya. Mamilioni na mamilioni the other hado ya Roma. Igiaga gokoinera cienda kuma ciume niki. One godete muno. Nare mwone juwa ai ni unyiririe muno. No we ukorogwo unyendete hindi ciothe. Ngehia. Itakwehia. Ngikuhoya. Itagukuhoya. Ndi toro. Ndi wira-ini. Ndi barabara. Irikanira nginya arata ya itu. Kenya na Korea na Kenya. A very good morning. WCW to all the ladies out there. With no apologies. WCW to all the babes, girls. We are all young girls. Akugawa te mutumia ni mukuru. Where? Oh, de mahoeni. Deo koria. Korete kurembera ri. A very good morning. 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. Silent listeners, a very good morning, good morning, good morning, diaspora fans. How are you? We are so blessed because we are alive. Wacha kusema ati mweri we hadu horu ha thashigana othokirari. Tokiri andu atogu muno tondu twe muoyo. So breathe in and breathe out. Aikorora igwa nie ndokera itari mwega. Nie ndokera ndero murio wa maito more wa maito mami wito vava wito murata wakwa mwana wakwa ndare ho ni akuire. Breathe in and out. Maundu mothe ni magai. Muthenya omothe tukiumagara na tugicoka vava twarana na ithui. Turekere mehia maito tondu we wi ngai. Twende muno na rire tungiriganirwo ni tubati gukwenda. Twendaga hindi ciothe. Tugitire. Omothe ni tukuona kana tuone. Mweri ucio we handu hega muno mweri 14 January mwaka wa 2026. We haria kwatha twendaga. Mundu ni metha. Mundu mothe ni mega. Twarana na ithu. Muthenya wa mothe ni tukunywa cai. Idhari yake ni tugukorwo na counseling psychologist Dr. Kamotho kuma Sembridge Hospital. Okay, atwire mwaka uyu arenda atia na ithuĩ. Tororo mental health tokana ni njega. Tuhetwo. Maundu macio mange mothe wiragwo tigira ngai. Idhari ya mwisho ni tugukorwo na Reverend Beth Shege wa mbere ya mbeca nake atũreihirio cia kiroho. Ndagĩka-inĩ o icio ni tugukorwo na ũhoro koragwo na mutumia wi haha kuma kuria Mathira ni akoragwo na kiundu gia guturia ciũria. Ni tugukorwo na maundu macio mothe. Ngai tutongorie. O ni utwenda. Ndagukenera muno muthenya wa umuthi. Ukorwo ndi muoyo. Nditagwo Ngirandi. Ocio gathemba happy WCW. Tigana na macio mothe. We are alive. We muoyo. WCW. Happy. To you. Wajiko. Yes, mama. You didn't get the memo right? Kwena kamemo itana nyita. Kwena hadu. Kidogo tu. Naona mimi. Muthenya wako wako mustora na matonyo. Tumake. Ndio tumakira. Ale kama make. Kai. Matonyo make. Aga makigari Paramount. Yakorira maikarete orudira aku. Macio mare make fest. Asa timake fest. Idi amwe ne gamu makia. WCW. To you, Stacey. Thank you so much and a happy WCW to you too. I celebrate you. Thank you so much. And all the young girls like you. Thank you. Who are doing very good. Regardless of how the society is, you guys are doing very well. Thank you so much. I celebrate you. I celebrate this young girl, Modoni Digital, Wangui Dirango, to all the ladies, the young ones. Yes, not Malika Maito and above. Yeah. Most importantly, yes, the young ones. Yes. Au enywe mugaciarare todo noro tripu na thuriene. And I'm like, wow. Ndomwire ciana ciuma road trip ini. Wagoine muhonoku. Ni kuraro ni susu wao. Yes. Aramwandikira 1
nida park boya goga kokoma. 2 nida park sunscreen. 3 koro. So we celebrate these young girls. Yes. Tuni magete shock absorbers. Shiako deal na motorere. Of course. Na mambo bado. Ukirigege iko mitani. Ni akaiko mieroka. Kwanza rohetia uciare. Tani otare muthuri urengirukira hwaire. Wa Anderson, wa Gatonye, ni wa koragwo hetwo maretwa. Ahetuka. Wow. Ni kuri Ngai wa Sigoreni. And you know what? Yes. On Aidwere, we young girls, to celebrate people like you. Jesus. You who inspire us. The models. I have a designer. I have a designer handkerchief. I stole from one Mbaba's. Oh, really? It's Fendi. Shokera. So, I was saying, on Aidwere, netora ko celebrate. Ni utomagereria. Butu. Utakofia tuciona nä thaka Celebrate rege. Ndokorera. Celebrate rege. Nende kemira keragima. Nende babos. Thank, I got you. Thank you so much. Ne butu goda muone. Wow. Rinketa na thiethi. Mudoga gatere sioni. Abutu. Tare urinkie igoro muno ri. Ne goda muone na. Representing the single women. Athuri ito ne Ngai. Kagara thiini wa munyoro. Noge. Butu. Jaha. Dede nyara. Torera ciana magana matano. No araria. Athuri wa single mama. Na we iguru. Na ithuĩ tũtitagwo. Itogeragira andũ ndĩ nyoro. Mũthuri ũcio ngĩmwĩcirĩtie ũtukũ mũno. Sorry. Butu ndĩraria hingĩte maitho. Rĩu tũkĩrĩa butu rĩ. Sorry. Tũgĩ celebrate Dede na athuri arĩa magĩtũkwamũraga rĩ. Rĩrĩa kuoma. Ndakũrio na ni hangĩrwo atumia. Ndekiugaga hatwe ngĩgeithia ndama na atumia arĩa matũkwamũraga. Na tũtikũmatha nginya arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao. Nĩ harĩ arĩa meka sympathy. Kidogo. Na mararorwo nginya nĩ Biblia. Na ithuĩ. Gũtirĩ mwana na rĩana. Na mwana heanagwo nũ? Nĩ Ngai. Single mother. Maithori. Tũreka bagara. Tiga kũrĩra wĩgirie maithori. No tiga kũrĩra. Good morning. Good morning. Are you guys ready for the show? Yes, we are. Nikki, mutari excited already? Excited. Tukiri excited no ruwe. Excited rose twena birthday ito. Birthday ito ne rosio. Nena ne kumakate de na merita to guthuke. UK wendo. Festival. Na no radio nikigutwara kabagara Seattle. Asate weekend yengere. Ate tukathija mane. Ereko. Mwali 29 ni me. Karigwa terere wendo yo Ngai tugwikira kuonaga. Twabe turiaga bagara. I think today I'm in my happiest hormones. Oh, me too. Hey, nyamu yaku irauga niki? My hormones that I can go. I'm very hormones is yakwa sigoro muno. I don't know. And you're looking very smart. Oh, thank you to Adjust Smart Wear. With a pink cap. Yeah. Yeah. Let me tell you what it is saying with my mood swings. It means you na feel aje. Irajira. Oi, atiko wega. Irajira your period was due 95 days ago. Yeah, 3 months in. Aterere. Aciari arĩa mena stress. Yes. Na nĩndĩrenda kũmera na nĩndĩrenda to be specific tondũ ndĩrenda kũmatũma gwa kabagara. Yes. Macoke matwarane hapa kwa hapa na LNT. Ellen Premium Tea. Kabagara magĩbanga keki mambe mandũmĩre mĩtumbĩ rũcigana ona nĩ iretio mũno kũrĩa Kigali. Oh, gũkũ Kigali. Gũkũ rĩu mũrathiĩ. Ndĩrecire matire iguĩte.
Oh, kule Paramount Hotel nigetha mukirugirwo. Etagwo Kigari. Oh, Kigari Paramount Hotel. Thank. Kibande nĩ ũkĩonire? Bado. Ukireherwo ni LNT. Hibiscus. Kwanza hibiscus. Nĩkĩo wakwa wĩ mũtune. Tuone mũmero. Gũikaire atĩa sweetie? Ithuĩ tũtionete toro. Ma. Ndĩ nyoro. Na nĩguo ngomete. We wakoma biũ. Pio. Ithuĩ tũtikomete. Ũkĩrĩte nĩ ndĩndĩ. Ngai. Ũguo nawe nĩagũkĩririe. Ĩni. Gũtũkania. Ngai. Ona andũ marauga atĩrĩrĩ. Rĩu mũnene rĩ nĩatige maũndũ maingĩ. Nĩatige gũtũra tũthiĩ Singapore. Nĩatũtũme kĩharũ. I agree. Niĩ akorwo no niĩ ndĩmũhe kura yakwa. Niĩ. Yes. He hurumbarũ. Atiga gũtwĩra Singapore. Yes. Atwĩra tũthi kwa ndĩndĩ. Atũtũme kĩharũ. Nĩngahũvũti hĩndĩ ĩyo. I'm telling you. Hĩndĩ ĩyo nĩngauga bas. Ene nĩ ciathoma. Agĩkorwo ndĩndĩ nĩarona matanona nĩ mũmbunge rĩ. Imagine. Na igũrũ rĩake nĩ harĩ seneta rĩ. Na governor rĩ. Na president rĩ. Ũcio no agĩbatiĩ gũkorwo gĩ free. Ona gĩtĩkia nĩkĩĩ gĩkoragwo gĩ gĩa free. Yes, mbeca nĩ ikoragwo kuo. Andũ aya nĩ mbeca matahũthagĩra wega. Mbeca ciĩ kuo. Imagine. Akauga atĩ gĩthomo rĩu tamu matano. Kĩharũ. Ma. Handũ ha mboco rĩ. Gĩthomo kĩrĩ sawa. Imagine. Handũ ha kiro ĩmwe ya mboco ciringi na ite rĩ. Ndũtigana nacio rĩu tũthome. Tũthome ciana ithome. That is good job. Imagine. Oh my. Well done. Mũciari ona agĩthiĩ nduka, agĩthiĩ wĩra, athũkũma ngiri na matano akĩrĩha mwaka mũgima. Na nĩ irarĩa. Nĩ kinya machapo. Atĩ nginya Saturday. Ona korwo ndũma na kĩrathi. Ũthiĩ ũrĩa. Mwathani. Kwenda nginya chapo. Good job. Imagine. Rĩu andũ nĩ marambirie benchmarking. Makaigate. Rĩu Mũrang'a rĩ. Nake arauga mũrwaru wa level 5 rĩrĩa cabaci. Ũroiga. Gavana. Ena hinya. Andũ acĩrĩra. Mareheagwo chapo. Aro arĩa nĩ ngavana na nĩ ndĩte maguta. Nĩ mũndũ ũngĩ nĩngĩamwĩra atige wana. Rĩrĩa andũ cĩrĩra. Kana gakima gakabara. Tige wana. Matirakĩmakirio nĩ ũhoro ũyũ. Ũhoro nĩũramathitũrire na makona mbeca. Angĩ marambia rĩu kuma kuonania bara. Iria maraka. For example. Wa macogocanio. Tũrĩa bara. Arabatie gwaka mũnanda. Akaiga atĩa? Arabi ndakiumerire rĩu. Kambe kuna nene njakĩte bara ĩno. Njakĩte bara ĩno. Atiendaga gũkĩrwo. No mũnyaru ũyũ nake kĩrĩa akĩte ndĩndĩ. Ndĩndĩ akĩmahotete 10-0. Ona marauga for president. Ũcio ingĩmũnengera rũcinĩ. Ũcio. Rũcinĩ. Marauga ndĩndĩ rĩ. Ndakĩrũgame president. Haya, wa mathogothani na kĩaraumĩra. Nĩ ambirie kuonania bara. Araka. Iria araka na iria araka. Na iria arakĩrwo. Icio cikorwo ci. Andũ marambia kũmwĩra atĩrĩrĩ. Ũcio nĩ wĩra waku. Tigo tũteithia tũteithia ũcio kĩriguo wĩra ũrĩa twagũcagũrire ũrute. Ti favor. Koguo ayana andũ aya maroimĩrire kũhĩmbĩria mũtĩ. Ti favor atwĩkĩra. Arona ndĩndĩ nĩ ararĩa mũno. Ndĩndĩ nĩ ũrarĩa. Araimĩra bara. Na baika. Na kamera. Piga picha hii baro. Alafu we uposti. Ukipitia hapa. Kwanza unaona hapa left. Unaona hapa kinyonyo. Upitie hapa left. Yes. Ushogera hivi baiskeli. Shogera. Shogera. Ukifika pale Githongori Primary. Shule imejilipa. Ni 200. Biri. Alafu unaona ukipita pale. Ukibia hivi kama agia kama dhuraku. Hata kama una matakaya. Ukanyagisha tu bugu kidogo tu hapo kwa rami kidogo. Ndio. Bas. Yako fees jueni hasla. Yako ni 100. Bei ni 100 kinyonyo. Mwegarakania wale ile shora. Dos.
ithacoĩ ũcio warĩire cora mafurumbanya Dede hoe Dede to the world. ndaigua Juneti ona wati matikomete Ona barasa ngai matikomete othe nĩ kwambia kũnegena marambia kuga nginya mbeca icio twĩrwo kũrĩ cirauma mbeca icio cirauma kũ mũndũ ũyũ nĩ kũraruta mbeca atĩ ona tiwe ona nĩ thirikari amba ĩrarĩhire ndarĩhĩte ona kĩ wĩiru nĩ maramaka tondũ kwao maheagwo mbeca imwe wĩiru na makoro mũthuri athiĩ na mamũrokeire thaa 11 wambia kũnegena ng'enda-inĩ wenda kũhota rĩngĩra ng'enda-inĩ ũnegene rũcinĩ andũ matathiĩte kĩoro maroka kuo ndĩ aratũmĩra mbeca icio ũru mbeca icio ndagĩrĩirwo nĩ kũruta nacio wĩra ũcio batiĩ gwĩka atĩa nĩ cia kũrĩha arimũ gwakĩra showe mbeca icio ngagĩrĩirwo nĩ kũrĩha arimũ nacio arathiĩ kũrĩha cukuru ciake makariganĩrwo atĩrĩrĩ we ndaraka moro ndareka moro ndaraguthũka iciri ararora andũ agwake na nĩwe nĩ mũmathabu areka makaingĩrana akaigĩrĩra arĩa mekaga mathabu ma kũruta macoka magathiĩ kwĩ Wanjikũ ndagĩka ya mũico atũrĩte ground ũngĩkuĩrĩrĩria hanini akĩrĩ kũrĩa twathiĩte nawe gwetagwo kwao kwa Wanjikũ gwaka Wanjikũ Wanjikũ nĩ ageretie nĩacoke kwĩ ndĩndĩ merwo no ũcio wa gũkoma bara-inĩ nĩ mathiĩ benchmarking ona kwagĩrĩirwo nĩ gũbangwo thabarĩ ambunge othe mathiĩ kĩharo benchmarking gaitũ gwĩciarĩra mwaki wa nyeki ndaiumaga mũrogi na kauma mũhunjia gĩkorwo he mũndũ ũratwĩra tũkinye barabara ya rami tũrĩe na tũnyue tũmĩtĩe guys onani nilitengeneza barabara guys hata sasa nimenyamaza sitaongea tena guys hiyo tu ndio ilikuwa inasumbua wa Kenya yes sio uchumi ni balabala hii ya kwangu Ngeyeka express highway agĩgĩtwĩraga athi kĩoro tũgakorwo ho tũkĩhaka tũtingĩona toro tũngĩhaka tarĩ mask tuinũke tuinũke tũtireire toro rĩngĩ akorwo ti ndĩndĩ ndirenda gũkũ mbere rĩ mbere he mwanake ũranyitĩte mũtĩ mwathani anitaga mathaa 90 wa I'm not aware akirehe awareness ya health facility cia kũu mbere north arĩkia rĩ aretheirwo wĩra Dubai haiya eherie mũcene kũu aterekete atĩa arahagĩte mũtĩ agĩcreate awareness ya health arĩkia facility ũrĩa ciĩ njũru biũ arĩkia kũhagi wa mũthende aroka aramwethera wĩra Dubai wageria kũhagia tũrageria gũcreate awareness nje ya nchi toka hapa endo hagi Dubai uone vile utafanywa huko ona gũkũ Kenya ũthiaga kwaria kaũndũ anja ici ciagamba gũkũ nĩ cikiuga batĩri ndao nĩ Oburu Odinga mũthe mwanake ũyũ wĩ korokoro nyingĩ tegwate mwanake ũyũ wenjaga kaũndũ Makaure Kasipuru Kasmuel augire hũĩ jenzi hũĩ yes nĩtũgũkombora hũĩ akĩrwo kuja hapa ngira kũrĩa kwa mũthee
wĩ wĩra nyamaca Rumaca no kuagĩra Oburu macicio nĩ akĩmũhurĩra na cati akamũririkania karaokirie mũcene wakati after 2027 tuko kwa serikali. Sio hivyo ulikuwa unaenda kusema. Musa umesahau. Musa analiganirwa. Akoeka ule. Tukarabika kamuherera. Musa. Dad, babu. Soma hapa juu Sifuna unajua hakuandika alikata kukuja Kilifi. Pameandikwa nini? Paka 2027 tuta negotiate. Tukifika 2027 sisi ni wa serikali. Sema hatutoki, sio ati mlikuwa mnapuata agenda. Chunga sana. Oko hagi muti wikore Saudi Arabia. Kana hilo riku. No way. Wathikire ni atherwo wira. Ni kweherio. You are creating awareness. Why? Dubai. Na kayo obuke wako kwa Pastor Jimmy Athana yua. Kana ile cancer is dangerous. Ucio ni aronire cancer no makihurane nayo oi. Uri arariragira health facilities cia kuu kwao. Mbere no ti njega. Arekia kuhagi mathaa make maroka na kamera aretheirwo wira hau Ni ararikini 90 akirekia ndege wira Dubai hala uragikoma kou ageria kuhagi kindu ati urageria kurisa awareness inje ya Kenya hala urega ate kuma hau uraigwa ni wage ironda thirikari murathie Kigali athire gibande uraiga mwira gibande kiuma ambe turiga turathie wendo festival na wina birthday tena umaja nie Tadi wetha njaga maica ngundumiraga video kau gagwa kabara Marwarire betwe wa toka mwaka uyu ni ule wa ihenya yo gutoka na twire mwaka mundu aracomora kandi no compare gutwakira express highway kana barabara na ndindi nyoro riu wewe witu bihabia twa bdd tiga ni utongorio kuhitagiria korwo ni uraikarangire kuria kwa ICT morning Yes. korwo ni uraikarangire kuria kwa ICT Ni tungirekagirire kiria wifi fiber one ndindi ni muiguire ni ona ngamuona Gonogoro. bara ici cia moramu ndacigua ndubia-ini Ogo mundu ariumagira na kiria ndi na ni ndoimira na mirengetu na mboco ni ndoimira na noe na roreja ni ndoimira tarume akwa rumire na kiria nakio iri ni aratutisa